Chris Mwangi ũrĩa ũrahũranĩra gĩturwa kĩa MCA kuma wadi ya Gaturi Murang'a, Michael Kĩrago wadi ya Lakeview Naikuru, Nelson Gor Kahawendani kaunti ya Kiambu nĩo marĩkĩtie kwamũkĩra marũa ma gũkahũranĩra itura icio kuma kĩama gĩa kĩũteti kĩa NOPEU. Akĩaria hĩndĩ ya ũheani wa marũa maya, mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ Javasio Mithika atarĩirie rĩrĩ nĩrĩo rita rĩa mbere kĩama gĩkĩ kũruta ahũranĩri kuma rĩrĩa kĩandĩkithirio ta kĩama mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ. Tuna furaha kubwa kwa maana tumejaliwa kuzaa watoto wapya ambao watajihusisha katika huu uchaguzi mdogo wa hayo maeneo, na tuna leo tumewapatia certificate zao za nomination, na tuna imani ya kwamba hawa wa Kenya ambao tunao hapa leo, hawa ndio viongozi tunaohitaji kule mashinani kuleta yale maendeleo yanayohitajika, kwa maana mwananchi ule mdogo ambaye anaitwa ordinary ameumia kwa muda mrefu. Marina mwandiki munene wa kiama gikiro Rogers Mburu ni magathiriria ahuraniri aya magitariria ikinya riri rigukororire kiambiriria gia kuheya Kenya kawaida mweke wa kuhuranira iturwa ithurano-ini niguo makagia na mweke wa kuromboia maria marahutia muinge mathurwo. I wish you well and I wish you victory. We as the party, we are fully behind you and we'll support you by all means. Na maombi tuko nayo, na maombi yetu ni ya ukweli, sio wale wengine. Maombi yetu ni ya true. Kwa hivyo sisi tutazunguka kupigia wa debe na tutaletea chama ushindi. Sisi kama chama chetu cha NOPEU tunawaunga mkono kabisa, tunawapea support yetu yote, na tutahakikisha kwamba hizi viti wametuletea katika chama hichi chetu kipya hata tunapojipanga kuelekea katika uchaguzi mkuu wa 2022. Mwena-ini wao ahuraniria aya ni magathiriirie kĩama gĩkĩ nĩ ũndũ wa kũmaamũra na kuga nĩ megũkorwo marĩ ehokeku harĩ gũkinyanĩria muoroto wa kĩama. Kĩama kĩu NOPEU gĩtũheete kamweke ga gũka metha-inĩ ka mwananchi wa kawaida wothe, either ũkoragwo kabuta kĩanda nĩ mũthanga wenjaga kana ũkoragwo rũgongo kana ũkoragwo mwĩrua kana ũkoragwo kũndũ gũgwĩtwo mũgeka, ũguo guothe irrespective ya ũrĩa wĩkaga. Galia aspirants wenye tuko ni ma youth man, unaona, and the future belongs to the youth and we are the leaders of today, not tomorrow. Sure. Because tomorrow we will age up and we will be old. Today to committed a few, we are very humble to the people and to God. Na nitukumira kuri andu twendecera citu na tumire uri akĩama gĩkĩ kĩhana na ũrĩa kĩrendia mbeũ njĩthĩ na ũrĩa mwananchi wa kawaida ũrĩa ũtarĩ kĩndũ ũrĩa tũngĩkĩrania hamwe ũrĩa tũngĩkũrania hamwe. Fanye siasa yenyu ya amani ambayo tunataka katika nchi yetu ya Kenya. Pia msibague mtu yeyote, wale wananchi wako kule, vijana wadogo, wamama, hata viwete. Chama yetu inabeba watu hawa wote, ndio hao watu ndio wanajulikana kama ordinary. Hakuna mtu tunabagua. Hado ine Hajata TV, rĩtwa rĩakwa ni Jerry Wa Jeroge.